Taũni-inĩ ya Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado nĩkuo mbeũ njĩthĩ magomithanĩtio harĩ kwamũkĩra motaro ma gũthura kothi iria mabatiĩ gũthomera matanatua matua, na haha aciari makĩũrio kwaga gũthinĩkĩrĩria ciana gũthomera kothi iria matarenda. Nimeona watoto wengi wanaenda university, wanaenda colleges, wanafanya vitu, wakikuja nyumbani ndio unaona ndio hao wanakuja hawana kazi ya kufanya kwa sababu hata hajijui. Sasa nimeona umuhimu wake vile wengine wamefundishwa leo, atajua ni kitu gani. Nĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ mbeũ njĩthĩ mathomithĩtio bata wa ũhĩmbĩria wa kothi cia moko, kuona to gũthinga ihoro rĩa wagi wa mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ, amu ona nginyagia mabũrũri-inĩ ma na nja ũhĩgĩrĩru wa mawĩra maya nĩ ũrabatarĩka. Kothi cia moko mahinda maya tũrĩ nĩ kothi njega mũno, tondũ wona wagĩa kothi ĩyo, kĩndũ kĩa mbere ndũngĩrarĩra, nĩ ũrĩgĩaga mbeca ciaku cia mabataro ona cia ũthii wa mbere. Opportunities are so many. Wĩra no ũrute kũrĩa thibitarĩ-inĩ, no ũteithie mũndũ mũrwaru nginya ona mĩciĩ-inĩ itũ, arĩa tũciaranĩirwo nao, andũ aciari aitũ aya marakũra, they need so much care. Electrical wireman. Kenye ilifanya nichague hiyo course ni kwa ajili sahi kazi hakuna, so tukifanya hizo course za technical zinatusaidia kuweza kujisimamisha hapa nje na kufanya fanya tu kazi tuvibarua, unapata auingilii kwa matendo mbaya, uingilii wizi, ufanyi vitu kama hizo. Ile inahitajika sana ughaibuni kwa sababu kama vile nursing, wale plumbers, caregivers, I think shule zetu tuhame kutoka ama ma universities tuhame kutoka hizi training za hizi za arts tuende kwa hizo technicals. Narĩo rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ thirikari gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wagĩa na rĩera rĩega rĩa wonjoria nĩguo kũhũra njeki mbeũ njĩthĩ arĩa marĩkia mathomo. Tunaona serikali inafanya bidii sana kutengeneza nafasi za ajira nchini Kenya, lakini pamoja na hayo tungependa kuomba serikali watengeneze zile environment za biashara, kama vile ukitaka kujisajili biashara na wewe ni mwanafunzi ambaye amehitimu mwaka jana ama mwaka juzi, zile pesa ambazo wanajisajili nayo labda ipunguzwe ama hiyo njia ifanywe rahisi zaidi, na labda pia zile njia zile infrastructure ambazo tunahitaji kama vile internet connection, mabarabara na pia network ya kule nchi za ng'ambo ambazo wale ambao wanataka kuexport kazi, serikali iweze kuwa inasaidia vijana ili wajiajiri na waweze kuajiri wengine pia kupitia kazi zao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarie.